We take this opportunity to also instruct our police force that anybody caught flouting traffic rules, immediate and severe action must be taken against those particular individuals. Nĩ mũkana wa Mutongoria wa bururi kũrĩ matereba ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma thiguku kurumirira wongerereku wa mitino ya barabara mweri-ini ũyũ. Let us realize, especially those drivers of public transport, that you are not carrying cabbage, you are carrying the lives of people, and you need to take care. Mweri-ini ũyũ andu hakuhi igana rimwe nĩ makuite mitino-inĩ ĩtiganĩte ya barabara na gũtiga aingĩ makĩhonia nguraro kumana na mitino ĩyo. Mitino ya ica ikuhi ikihanika mathaa 24 mahĩtũku na gũtiga andũ makĩria ma 50 makuĩte. Mitino ĩno yukite riri rũhonge rwa kũramata ũigĩrĩrĩki barabara-ini NTSA rukoretwo rũgĩthingata matereba gũkorwo marĩ na ũigĩrĩrĩki hĩndĩ ĩrĩa marĩ barabara-inĩ, makiuga mitino mĩingĩ yumanaga na mahĩtia ma kĩũmũndũ. Evidence we have in NTSA indicates that 91% of these traffic crashes are attributed to human-related factors. These factors include speeding, reckless driving, dangerous overtaking, drink driving, drink walking, drink riding, motorists using unfamiliar roads during weekends, and lack of use of helmets by the borders. Ruhonge rũrũ no rwoete ikinya rĩa gũthomithia matereba mathomo megiĩ wĩigĩrĩrĩki na ũtwarithia mwega wa ngari cia ũkuui. Mamwe ma maũndũ marĩa ndereba magĩrĩirwo gũthingata nĩ gũtwara ngari na thibindi ĩrĩa yagĩrĩire, gũtigĩrĩra ngari yaku ndĩrĩ na gathĩna o gothe, kwaga gũtwara ngari ũrĩ mũrĩu, ndũgakue athii makĩria ya ũrĩa ngari yaku yagĩrĩirwo, gũthingata mawatho ma barabara, ndũgatware ngari wĩ mũnogu, kũhĩtũka ngari harĩa hagĩrĩire na kũgerera mwena ũrĩa ũbatiĩ wa barabara. The authorities addressing this gap in professional training of drivers developed a new curriculum, and the training and testing of drivers that covers theoretical learning, practical training and examinations. The new curriculum has seen over 400 instructors undergo training in various institutions. New drivers will be trained using this curriculum from January next year. We ndereba no nginya ũthingate maũndũ macio gũtigĩrĩra nĩ watwarithia ngari yaku ũrĩa kwagĩrĩire na gwĩthemana na gũcũngĩrĩria mũtino. Mũkana wa Mutongoria wa bururi ũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na wongerereku wa mitino ya barabara-inĩ makĩria rĩrĩ Akenya marorete mambura-inĩ ma thiguku, na ruo rũhonge rwa NTSA rũgĩtabania birigiceni nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna ũigĩrĩrĩku barabara-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.